Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Watu waone
Watu wako wanatamani kuona mkono wako Yesu. Jesus Christ. Watu wako wanahitaji kuona mkono wako Jehova. God. Watu wako gai. Ni mareda kuona guoko wako gai. Oh God. Watu wako ni mareda kuona mwathani. Ni mareda gukoigwa gai. Ni mareda kuona ukiruta wira mwathani. Gai witu. Oh God. Nyosha mkono wako Jehova. Unyoshe Baba yetu. Tunakuomba unyoshe mkono wako Jehova. Unyoshe Mungu wetu. Unyoshe Jehova uishe milele. Tunatamani kuona mkono wako ukinyoshwa juu ya maisha yetu Jehova. Thank you God. Nyosha mkono wako Jehova. Oh God. Unyoshe Jehova. Oh God. Nyosha mkono wako uishi milele asubuhi ya leo. Tunataka kuona mkono wako juu yetu. Unyoshe Baba yetu. Unyoshe Mungu wetu. Tunataka kulisifu jina lako. Tunataka kusifu uwepo wako. Tafadhali nyosha mkono wako Jehova. Tunautamani Mungu wetu. Netureda kuona guoko wako gai. Unyoshe tu. Netureda kuona gai. Harurukia guoko wako gai. We really desire Nyosha
alipokuchinda nawe ukamuita Israeli, nayo maana yake ni mbarikiwa. Nami naomba kubarikiwa nawe Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe.
jina ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa. Nami naomba kubarikiwa nawe. Ulimbadilisha Yakobo jina ukamuita Israeli, maana yake ni kubarikiwa. Nami naomba kubarikiwa nawe. Baba, naomba Kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. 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 Hatutoki hapa, Mungu wetu. Tuko hapa leo, kesho na milele. Hatutoki hapa Jehova, tutoki hapa Mungu wetu mpaka utupate baraka zako Jehova. Kaibi tutotira umahaha, tutonete guoko gwako, tutonete irathimo ciaku Ngai. Niturenda kuona irathimo ciaku Ngai witũ. Hatutoki hapa Mungu wetu bila ya baraka zako. Tutirauma haha Ngai witũ, twetereire irathimo ciaku Ngai. Awa mũthingu, twetereire kũrathimwo nĩwe Ngai witũ. Twetereire irathimo ciaku Ngai. Andũ aku mokĩraga rũcinĩ makahingũrĩra Theophilus TV, metereire irathimo ciaku Ngai. Magekĩra bundles ciao, makarĩhĩra wifi ciao, metereire irathimo ciaku Ngai witũ. Awa mũthingu Ngai, maticenjagia mĩtambo yao. Awa mũthingu maticenjagia account ciao Ngai, no nĩmendaga kwĩrorera Theophilus TV, makĩenda Ngai witũ kwamũkĩra irathimo ciaku Ngai. We thank you Jesus. Tutiuma haha Mwathani tukienda kwamũkĩra irathimo ciaku Ngai witũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, twerekeire irathimo citũ moko-inĩ maitũ. Rehe irathimo citũ moko-inĩ maitũ Ngai. Nĩtũcietereire Mwathani, nĩtũcietereire Ngai ithe witũ. Oh, we worship you Jesus. We worship you Jesus. Tũtingiuma haha tũtarĩ na irathimo ciaku Ngai. Athikĩrĩria Theophilus FM marenda kuona irathimo ciaku Ngai witũ. Arũmĩrĩri a Theophilus Churches marenda kuona irathimo ciaku Ngai. Ngai mwene hinya wothe, twagũtĩĩa tu Ngai witũ. Mahe irathimo cia magegania Ngai. Nĩtwagũthaitha Mwathani, nĩtwagũthaitha Ngai. Twendie ndiku cia gũgũthathaiya, twagũthaitha tu Ngai witũ.
wirathimire ndungata ciaku Ngai, wirathimire tu Mwathani magataga bia yao Ngai witũ magĩũka nyũmba-inĩ yaku o mũthingu makĩenda irathimo ciaku, matioya ngari magathiĩ kwagana, matioya ngari magathiĩ raha-inĩ, ndungata ciaku ciũkaga nyũmba-inĩ yaku Ngai. Oi Mwathani, oi Mwene hinya wothe, wĩrathimĩre andũ aku, wĩrathimĩre andũ aku, nĩtwagũthaitha Ngai witũ, nĩtwagũthaitha Ngai. Maumaga mairo na mairo magĩũka gũkũmathia tu, ndagũthaitha Ngai witũ, we waiguire kĩote kĩrĩa gĩikarire mĩaka 38 gĩetereire mũndũ agĩtobokia iria-inĩ Ngai witũ. Aya nao nĩmagwetereire, nĩmokaga nĩgetha matũngane nawe Ngai. Oh God, maure mĩrigo ĩno Ngai, maure mathĩna maya Mwathani, ndagũtĩĩa tu, ndakũrehia tu, maure mĩrigo yao, maure mathĩna mao, mahonie mĩrimũ yao Ngai witũ. Aya nĩ marenda kuona irathimo iria magĩraga nyũmba-inĩ yaku, matithiaga kwao na aragũri kũgĩra indo. Ngai witũ, have mercy O God, mokaga nyũmba-inĩ yaku Ngai, mokaga nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ kũgĩra irathimo ciaku Ngai. Oi Mwathani, ndũkamaconore tu, ndũkamaconore tu, maiguĩre tha Ngai, mohere Mwathani, maririkane tu. We worship you Jesus, we worship you Jesus, thank you Jesus, we worship you Jesus. How far
kitu kingine haufananishwi wewe, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi Baba, haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi Jehova, haufananishwi Mungu wetu, haufananishwi wewe uketie kwenye kiti cha enzi. Tunasema ufananishwi asubuhi ya leo. Gai wito dohana na yone modo kana kendo gai. Haufananishwi Jehova, haufananishwi. Oh my God, haufananishwi. Mungu wetu haufananishwi. Jehova haufananishwi. Gai wito dohana na giyo. Otu waku na wamagania. Tiri waku na wamagania. Gai wito dohana na giyo. Roshine romode. Gai mwane nyawode. Wedohana na giyo. Wedohana niyo nekendo kana modo. Haufananishwi. Haufananishwi Jehova, haufananishwi Mungu wetu. Umekuwa mwaminifu, ukoretowe mwega Gai duhana na hiyo mwathani, ukoretowe mwega miturire-ini itu. Tutingĩtarĩria mwathani, tutingĩhota kuuga wĩra twahotea Ngai, nĩtwahotea mwathani, nĩtwahotea Ngai. Haufananishwi, haufananishwi Mungu wangu, haufananishwi Yesu, haufananishwi. Tuwezi tukakulinganisha Yesu. Gai twahotea tu, twakulelia tu Gai. Haufananishwi Jehova. Oh my God, haufananishwi. Wendo waku nĩ wamagegania, ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ ĩno. Favor yaku nĩ ya magegania. Oh, haufananishwi Jehova. Haufananishwi Mungu wetu. Haufananishwi wewe, haufananishwi, haufananishwi wewe, haufananishwi. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi wewe, haufananishwi,
haufananishwi na chochote Baba. We glorify your name, my Father. We worship you, Jehovah, this morning. We worship you. Tumekuheshimu, tunakuabudu. Sifa na utukufu ni zako. Ufananishwi, huwezi linganishwa. Wewe ni mkuu, wewe munene Ngai. Nitwagutira muno Ngai, wewe niwe twambararia. Tuuga wewe munene Ngai, tuuga wewe mutheru Jehova. Twanyitana na makerubi na masherufi tuuga guthathaia Mwathani. Tuuga ni wahagĩrĩire, tiga nĩwe Ngai, tũtiũĩ tũngĩrĩ ha. Nĩguo Ngai, tũtiũĩ tũngĩrĩ ha. Wewe nĩ ũnyitĩrĩire mĩtũrĩre itũ Ngai. nĩguo Wewe ũnyitĩrĩire itugĩ cia thĩ Ngai. Wewe nĩwe twanengera mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ti hinya witũ, ona ti ũrĩa twagĩrĩire Ngai. nĩguo Ngai, Kuma harĩa tumĩte nginya haha nĩwe Ngai. Nĩtwagwĩta Ebeneza Ngai, nĩtwagwĩta Ebeneza, nĩguo Ngai, nĩtwagũtĩa mũno Ngai. twakwĩnyihĩria mũno. Wewe nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ itũ Ngai. Nĩguo Ngai, Nĩtwanarwara Ngai, no ũndũ wa tha ciaku Mwathani, no ũndũ wa thakame na maaĩ iria ciumire mbaru-inĩ cia mwaruo Ngai, ũgetĩkĩra Mwathani gũtũhonia Ngai. Nĩtwathengera Kalvari yaku Ngai, nĩguo Ngai, twathengera kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩguo Ngai, ũkohonia mĩtũrĩre itũ Ngai. Wewe nĩwe wĩgocithagia Jehova, wewe nĩwe wĩkĩranaga nguraro na ũgacihonia Ngai. nĩguo Ngai, Nĩtwagũtĩa Kono, twagũtĩa. twagwĩta Jehova Rafa, twagwĩta Jehova Kĩhoti. Kĩhoti, Wewe nĩwe ũtũhotanĩire Ngai, nĩguo Ngai, wĩ mũrũi mbara njamba, wĩ mũrũi wĩ mbara. kĩhoti wa mothe Ngai. Wewe warũĩrĩire Jehoshaphat Mwathani, Nĩguo Ngai, ona atekũhũthĩra hinya wake Ngai. nĩguo, Wewe nĩwe wekĩrire gĩthagathago thũ-inĩ ciake Ngai. Wewe nĩwe wekĩrire gĩthagathago Mwathani he arĩa mokĩte kũmataka nĩguo Mwathani. Ngai, Nĩtũĩ ithuĩ tũtirĩ na hinya Ngai, ithuĩ tũtirĩ na ũhoti Ngai, ithuĩ tũtiũĩ kũhũrana mbara Ngai. nĩguo Ngai, Ũkorwo na arĩa marĩ thutha witũ Ngai, ũkorwo na arĩa marageria kũhang'ana na ũtungata waku Mwathani, arĩa maragiria ũtungata waku Ngai. Ithuĩ Wee nĩwe twĩhokeire Ngai, ithuĩ tũtirĩ na hinya Jehova Ngai, tũtirĩ na hinya wa kũhũrwo nacio Ngai. Ũka Mwathani ũtũririkane Ngai, nĩtwagũtĩa mũno Jehova, nĩtwagũtĩa Ngai, nĩtwakũnenehia Ngai. Tũtingĩgoca Ngai ĩngĩ tiga Wee, tũtingĩthathaia Ngai ĩngĩ tiga Wee Ngai. Nĩtwakũnenehia Ngai, nĩtwanenehia rĩĩtwa rĩaku Jehova, twanenehia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Wee nĩwe tweta mũthenya ũyũ. We call your presence kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Presence yaku nĩyo tweta Ngai. nĩguo Ngai, Ũkocemanie na ngoro citũ Ngai, ũkocemanie na merirĩria ma ngoro citũ Ngai. nĩguo Ngai, Ũkamũhothani ũnyitu nĩtwagũthaitha Ngai, nĩtwagũthaitha Jehova Mwathani. Ririkana ngoro ya ũrĩa inamĩte Ngai, ririkana ngoro ya mwĩroreri ũyũ Ngai, ũrĩa ũkinyĩte mũico nginya akarikia kwĩmena Ngai. Wee ũriũkagia mahĩndĩ momũ Ngai, magacoka muoyo Mwathani, makagĩa na mwĩrĩ na thakame. Ũkoriũkie ngoro yake Ngai, ũkoriũkie ngoro citũ Jehova, ũkoriũkie cioneki citũ Mwathani. Wee wĩ hinya Ngai, nĩtwagũtĩa mũno Ngai. We worship you my Father, worship you Jesus, we worship you Jehovah. twagũtĩa. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi
waweza, wewe waponya, wewe waponya. Hivi leo nimejua wewe waponya, wewe waponya, wewe waponya. Hivi leo nimejua wewe waponya, wewe waponya, wewe waponya. Hivi leo nimejua wewe waponya, wewe mtetezi, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi, Yesu wangu, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi Baba, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi Baba, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe ni Baba, Baba yangu, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo
baba yetu. Asanti kwa kuwa baba yetu. Asanti Jehova kwa kuwa baba yetu. Tunasema ni asanti kwa kuwa wewe ni baba yetu. Tumeona nguvu zako, tumeona mkono wako wa rehema. Tunasema asanti. Niwe Ngai, nigutwika Ngai witu, nigutwika baba witu, nigutwika riuriro ritu, nigutwika mwigitio witu. Turoiga niwe Ngai. Ni asanti Mungu wetu. Thank you Jesus. Asanti Mungu kwa kuwa umekuwa Mungu wetu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwenye rehema nyingi. Tumesema ni asanti. Tunalishukuru jina lako, tunaliinua jina lako. Hakuna Mungu kama wewe. Tunasema ni asanti. Thank you Jesus. Asante Jehovah. We worship you God. We worship you Jesus. Asante Mungu. Niwe Ngai. Niwe Mwathani. Twagutea niwe waku. Ni unene waku. Ni wendo waku mwingi. Turoiga niwe Ngai. Asante Mungu wetu. Asante Jehova. Thank you Jesus. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Oh, wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza. Wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza. Wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza. Amen. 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 Thank you Jesus. Mwirore witu. Thank you muno ni kunyitanira hamwe na ithuĩ. Tukwamba tuthika break kidogo. No ni tugucokereria thutha wa kahinda kanini tugacenjie mitambo. Ya kurathime muno. Thank you.
Oche
kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Hey.
permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be marvelous. It shall be marvelous. What the Lord has done for me, it shall be marvelous. It shall be marvelous. It shall be marvelous. What the Lord has done for me, it shall be marvelous. It shall be wonderful. It shall be wonderful. What the Lord has done for me, it shall be wonderful. It shall be wonderful. It shall be wonderful. What the Lord has done for me, it shall be wonderful. It shall be wonderful. It shall be wonderful. What the Lord has done for me, it shall be wonderful. It shall be wonderful. We shall be wonderful. What the Lord has done for me, we shall be wonderful. We shall be wonderful. We shall be wonderful. What the Lord has done for me, we shall be wonderful. Ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theruga, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarĩ rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, maigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga, aya matirĩ wĩja kana muku, ngoro ciao ithirĩte ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya matirĩ wĩja kana kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ. Indo
Thank you. Mwiroreri twagucokeria ngatho kunyitana na ithuĩ tukihoka wi mũrathime kinya hau tukinyĩte itha cia Ngai nĩ Ngai tũracokeria Ngai ngatho na tukauga nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hau na kuoya mathaa maku we wĩ hau wĩra-inĩ waku we wĩ hau mũciĩ ũkagwatia TV yaku we ũkagwatia bundles ciaku ũgekĩra earphone nĩgetha ũgathathaia hamwe na ithuĩ ngwĩhoka Ngai nĩ agũkũrathima na Ngai akũrathime mũno. Tuma na wa sister Lea Nyambura harĩa na our Apostle Ruben, our brother, na tuma na Shiro aliwe uma soloist witu na muini bado na nĩ aroka mũno nĩtũramuhoera maũndũ mega nĩ ararekondi nyĩmbo ciake coming soon na nĩ tuma na our drumist Njatha haha na our bass guitar ũrĩa tũgucagiria bass etagwo Davy no tũgucagiria bass gũkũ na tukagoca Ngai mũno nĩ ũndũ wake na niĩ ngetwo Kama kana wenda no njite Kamau no niĩ ndĩ Kama no Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega tukanginya tukanyitanĩra rũciũ Ngai amwĩke maũndũ mega na mũmenyerere Ngai arotheremia mbeca cianyu Ngai amũmenyerere na mũgitĩre mũroremia gũkumia na mũrodandĩrwo nĩ Jehova Ngai amũmenyere na ũririkane mwĩrore witũ we ũkorwo wĩ mũndũ wa bata nĩ kũririkana ũguo kaingĩ we wĩ wa bata Ngai amũrathime nĩ gũkũrũmĩrĩra